kurumisha kitu. Kaino then. Ona githoga tuthimo ni gwetha ndiragwetha nenda-inĩ ciothe ũngĩkorwo wĩhithĩte ĩtuciko tondũ kuma we wandiga nĩndaremirwo kĩa biũ nĩndaremirwo kũmove ngekatia ndiete mami Ngai ũiye mami depression ĩkĩkandoria menyaga nĩndageretie nĩaregeire meciria-inĩ Ngai mwati ũmwĩka atĩa tondũ niĩ ngũigua Kamwati wa mweka atia na ngoigua ta nokua sha eta kone kijo tone wishaga mũthenya ũcio wathire nĩkavota gĩakĩire nĩ ruo gwĩtĩkia ria rĩtĩ ndũgeco wakwa rĩngĩ ona mĩaka igana ĩgĩthira ndionaga niĩ takahona nĩ harĩ memory gũthikwo no nginya ngathikwo nacio Ngai ũiye mami depression ĩkĩkandoria menyaga nĩaregeire meciria-inĩ Ngai mwati ũmwĩka atĩa tondũ mangoigua ta ngũkua etagwo nĩ kijo ndani ya Inooro TV Inooro FM tuko live Facebook tune Tini ndombire wendo atĩ ngũkwĩra na maũnyende ndingĩhota gũkoma ndiĩ ngoro yaku ĩkĩnyende mwenda tanzina homo marĩtĩo nĩ ngamani ngirafunĩtwo rĩa koro harĩ wakwa we no ũgoka Ngai ũiye mami depression ĩkĩkandoria menyaga nĩndageretie nĩaregeire meciria-inĩ Ngai mwati ũmwĩka atĩa tondũ niĩ ngũigua ta ngũkua Kamwati wa mweka atia mama ito twende sana baba ino nyandĩke rwĩmbo rũgeni ndagĩka teno angĩkorwo no ũhingũrĩre ngoro ĩnjiguage na nyonage wĩ hakuhĩ na niĩ ĩtũnyuage maĩ gĩthima kĩmwe kĩa wendo ino nyandĩke rwĩmbo rũgeni ndagĩka teno angĩkorwo no ũhingũrĩre ngoro ĩnjiguage na nyonage wĩ hakuhĩ na niĩ ĩtũnyuage maĩ gĩthima kĩmwe kĩa wendo ũkonduĩke pati ya nekitu ũgũraga kuonaga ũtĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩigandĩre ũkonduĩke pati ya nekitu ũgũraga kuonaga ũtĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩigandĩre twende sana neki uko dansi imakuonaga ũgĩkinyũkia kanyota maĩ keyũmĩrĩria matukũ no mariuga kaũndũ ihenda gĩkemũ na ngĩrĩcia kũhutia ĩmbũgũ cia wendo ciũrĩtie ngoro cikũhoya imakuonaga ũgĩkinyũkia kanyota maĩ keyũmĩrĩria matukũ no mariuga kaũndũ ihenda gĩkemũ kũigĩrĩcia gũkũhutia ĩmbũgũ cia wendo ciũrĩtie ngoro cikũhoya ũkonduĩka pati ya nekitu ũgũraga kuonaga ũtĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩigandĩre ũkonduĩka pati ya nekitu ũgũraga kuonaga ũtĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩigandĩre Etagwo nĩ kijo ndani ya Inooro TV kwenye wa Facebook live Inooro FM ndio nataka kuingia saa hii nisome comments tuna airetu kambere bona ndire sukuru
Gĩkĩmũkie gĩakĩnyumire nako ĩkĩkĩũrunanie airĩtu mokaga makĩhĩtũkaga gũtirĩ ũngĩkindĩria ingĩmatara arĩa twanakĩendaga na ihũria kĩrathiĩ ingĩkĩhatoi kana nĩ airĩtu arĩa twanakĩendana. Okerae atiana sound kama Tonia Shamana mwana wa Facebook live Inoro FM tuingie tu huko share kushare utamelithĩtie kanoga gakoana nĩ ũcio nginya Nyĩrĩ gĩkĩona kangĩ nyarari kairĩtu kaĩhuruĩ gakĩringĩrwo gakĩro kandigane kĩaga meciria gĩkĩng'okie gĩakĩnyumire nako gĩkĩkĩũrunanie airĩtu mokaga makĩhĩtũkaga gũtirĩ ũngĩkindĩria ingĩmatara arĩa twanakĩendana nĩ ihũria kĩrathiĩ ingĩkĩhato kana nĩ airĩtu arĩa twanakĩendana. Dr. Gitao na kuona sana mbona wetagwa Gani Charles Kerugoya Beatrice wako Ijaro ndani So speaker na kuona sana wagwa Ankopi Yedu wako ina waka mashani Adondi tirita lemoe kana heyo adivaisi Goherera na dhivio digane na wele Nondona gatari winu kana kunyendera uri Nimago tire verira kage ditage soka Niwa kidigirio gedi kwendana na modo Sokera Adondi tirita lemoe kana heyo adivaisi Goherera na dhivio digane na wele Nondona gatari winu kana kunyendera uri Nimago tire verira kage ditage soka Niwa kidigirio gedi kwendana na modo Shamana Ngoro yakwa nginye gĩthũra kwendana ndakwĩraga ndikondete toyo kanzĩra thecimu ithiĩ thecimu no yaku wetoĩ yarĩ ya maheni ithiĩ thecimu no yaku wetoĩ yarĩ ya maheni. Shamana na kuona sana Elijah Geshira Mose Mainaka Junior na kuona sana Johnson Wanjiko Laundi Soni Ndatĩririe ngĩmenya ngĩrĩ hinga wendo witũ maheni nĩ ũmendete na mbeca nĩ favourite witũ warĩ wa maheni na niĩ ndũigaga no wendo bahati ya mwezi uci na niĩ mlango wazi wakwa ndĩ ndagĩkomeire nawe ũgĩthiĩ ũkĩnyuma Okera wendo ndĩrĩa thani nariumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa nginye gĩthũra kwendana ndakwĩraga ndĩkondete emoka njĩra thecimu ithiĩ thecimu no yaku gathoni yarĩ ya maheni ithiĩ thecimu no yaku gathoni yarĩ ya maheni. na kuona sana Jay Modhoni Loris Wairimu na kuona sana Hosana Wankutus mwana wa Facebook live Drama Ikijoki Lawisi Jage Karanyamo Isisingwalia cia mũico ikuongerera kaleta ũmenye kumago ndĩgũĩcokwo ndũkaũringithia wonire mbeca ũgĩciria atĩ nĩ wakinyire kĩhuwe wanyararire nĩ ũrĩkio na ugebu kĩhuwe wanyararire nĩ ũrĩkio na ugebu wendo ndĩre thani no riumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa nginye gĩthũra kwendana ndakwĩraga ndĩkondete emoka njĩra thecimu ithiĩ thecimu no yaku gathoni yarĩ ya maheni ithiĩ thecimu no yaku gathoni yarĩ ya maheni. Joy utapata GNM Connection Haro na kuna matoza na kuona sana Wambogo kiongozi Junior Wamamba na kuona sana J Moke Jackie mwana wa Facebook live na kuona sana kuoneka Simone sawa Ndiakomaga nĩ ũndũ waku na ngerigo ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkĩriga kaĩ wendo tuĩkĩte kĩ he maũndũ methoni kumbũra no no nginya njuge ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga mbĩti ndĩciragia ta ndarĩ kuo igo nĩcio wandunyire ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndĩcokagia mũno nĩ mũcoki kũngĩra Ngoja hari na ndo mathara iguonera uga Aina
matu-inĩ njiguaga Matiraigua cokera. ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga baby ndĩciragia ta ndarĩ kuo tiga nĩ ũcio wandũnyire we ingĩkoragwo kuo ĩndĩ ndĩcokagia mũno nĩ mũcoki kũngĩra Etagwo nĩ Kijo. Twende. Wilson Kirago. ũkũiguagwo no samĩro nĩcio ciugo wanjĩrire ũkĩnjĩra macindĩci ndĩngĩigana na nagita nyũmba ya mamino ĩrambata o tũbeca twa gita ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga baby ndĩciragia ta ndarĩ kuo ciugo nĩcio wandũnyire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndĩcokagia mũno nĩ mũcoki kũngĩra Au nĩ arĩa mũndũ eragwo mbeo. Okera. Kajinũrĩire mirema mwana ũrĩa wa cuma atĩ tũbeca twa gita nĩ kuma gũkũ nginya kandwa iga yake karimba gĩthomo ĩtingĩkinyĩra ona kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga baby ndĩciragia ta ndarĩ kuo iga nĩ ũcio wandũnyire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndĩcokagia mũno nĩ mũcoki kũngĩra Au ndingĩtigwo na henwa no nginya goja. Ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga baby ndĩciragia ta ndarĩ kuo tiga nĩ ũcio wandunyire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndĩcokagia mũno nĩ gĩcong'i kũngĩra Au nĩ harĩa mũndũ eragwo Sha. Wangũi nĩ ngwendete Wangũi ngeno ciakwa Era. na ndũra rĩatwa rĩndũ Wangũi Wangũi mbaru ciakwa ngoro yakwa Wangũi ĩrahũra maita tondi wandu Wangũi ĩgĩcoraga maua Inoro FM wanauliza atumebantia wapi? Mimi sijabant. Nani amebant? Nani huyo amebant? Facebook live wote nisome nani amebant. Ndingĩenda kũigua ngĩrũ nĩ wono na mwanake nĩ ũiru mũingĩ ngoro-inĩ Wangũi mwendo wa wendo nĩ ũrimũ ĩna ingĩgoka kwanyu gũkore nongĩ ndikainũka na bathi Wangũi kanguua na mũgongo Drama hiki Njoki umebantia. Saudi, Mary, Naivasha. Umebant wewe. arĩ othe twarĩ ndũgũ na maũrire karamu ĩkũigania wendo waku Wangũi mwendo wa wendo nĩ ũrimũ no menye ndĩguo Wangũi ndũrĩ wanjaga kwanyu hĩndĩ ciothe wikendi inũkagĩra kwanyu Mark George akidansi na dancers aronekana tare outside. Oi Mark George wito. Ira baba. Aya. ngĩkũĩkĩre gĩcũhĩ nawe ũcoke ũtwĩkĩre Mark George. nĩguo rĩrĩa ũgate gĩaku Wangũi kamenya nĩ wandiga ĩtiga cira mũingĩ Wangũi mwendwa ta wotho nĩ ũgĩkwa Wangũi mwendo wareke kwendane Jackie Muhambo na kuona sana. Shanice Magina kuona. Meho Wajireni kuoneka. Simona kuona sana. Guarova na kuona sana. Muda wita Walija Geshira. Peter Karoko na kuona tena sana. Kama unga monge kuna mwana Inoro Facebook live. Lovely Soni na kuona sana. Moshirika Penta na kuona sana. Steve Mwangi Wemwega. Jason wa Karoli Ruga. Woi Mark George. ĩndiganya ndĩkendũra-inĩ twĩrĩ mũrata wakwa kwĩra ndĩ wega ndĩ wendo
kabisa dego kidoma memba samorata na kabisa ay ay so sipita we mwana wa Malama Chakaute Washira Spotless na kuona sana Johnny Wandu Dhibere Shamara Corona uli muge muno lirio kuhendia Wathie thibitari kona tata wanywe murwaru Igwa Soka kona wayone ngari mumunye timu Eke muthuri getuku muno kirota nyugu Eke muthuri getuku muno kirota nyugu Chokera ne Eke muthuri getuku muno kirota nyugu Atiwe corona uli muge muno lirio kuhendia Wathie thibitari kona tata wanywe murwaru Soka kona wayone ngari mumunye timu Eke muthuri getuku muno kirota nyugu Ay ay sio inokaga thamo anja uri muri Anduri thoni ukiuga ikitie kazini yako Uriti toire murata wake waturithagia tu Muthenya ucio noguo ndaguteire akorwo ndui Mheshimiwa Patience all the way kuma Gathara Nyandarua County Uria kwa Maitowit Salimia MCA Fertilizer sana Tiga kwiririthĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa Atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru Mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ Ũyũ kũnyuĩrwo marĩri 15 mwendwa Ayai na ti mũrimũ na ti kĩmũki kana mũrĩani Na ti rĩa mbere nĩ kaũndũ we wĩmenyeretie Na gũthubanagĩria mawando na njoi mbote Ona ũngĩreva mũrata ndũyũ ũrĩo nĩ hau Rada kurana komenti cia kuna mwana wa YouTube live Urikana na Inoro TV mwana wa YouTube live Lucenteri na kuona sana uchubu ya kubant Watu wa YouTube wacheni madharao Inoro TV mwana wa YouTube Moses Kogi na kuona sana Joseph Uchema na kuona sana Mungu Mitega Joseph Uchema Jir Robert na kuona Lydia Njogu na kuona tena sana Sikuonaga kaigua ngoro yaenjeka ndĩthaka waku mandire ndona mwegata wĩmũoreri wĩmũremo nĩ ũrĩkorote ũria nĩ mũthenya ũrĩkũgoka tũikarania ũria nĩ mũthenya ũrĩkũgoka tũikarania Okay Akijoji Kayona Tondũ ciari aku na ciari akwa matire ndũgũ rĩu ngũĩka atĩa nowe ndĩraigua mangwendire onago wathiĩ atĩa ndiri ũngĩkahikia nowe tu onago wathiĩ atĩa ndiri ũngĩkahikia nowe tu Motire Shawara Kanjekeragai Wendo wa maneo Demiambatona migoroko Wemberie Irioge Nowe tu na uemberie Irioge manoe noe tu Yokwenda kuhemberia na Ngai atũrenga irio Cha Oria kamera ona kũu ndĩmũhemberie Mũigire ndigakũhuti ta kũhingĩti Wĩ wa kanitha ndũngĩenda ũhiki ũtĩre Ũngĩtĩra wona mbete yaingĩra kĩara Ndĩrĩrĩaga ngahona na ndikanyota Rĩu hana mũndũ werũ ithuĩ ũtarĩ maĩ Rĩu hana mũndũ werũ ithuĩ ũtarĩ maĩ Werũ ithuĩ ũtarĩ na maĩ kũigua kĩcaya Gũgakinya ngona kaba kwĩtikinaĩ Tũthinĩ ũyũ ti wega mũndũ gwĩkenia mwene Niwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ Na niwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ Kwa nini unaimba song yangu wewe? Nĩkĩ ũyũ araina rwĩmbo Hĩndĩ ĩrĩa twendanaga wendo warĩ taici Twathiaga nginya ndĩti tũnyitanĩte No ndaingĩra boxi yaku kaigua thiĩ atĩa Wendo witũ nawe toyũ ũkĩingĩria heho Nĩwanduire ngombo yaku ndũrage nyũmba Nĩwanduire ngombo yaku
kudurage nyumba wero ine tare na mae kuigwa kesaya ugakinya kona kava kwizikinae bebinde uwezi wega mundu gwikenia mwende na niwe gitumi giakwa kwizikinae niwe gitumi giakwa kwizikinae kwizikinae shawara yeah Oviaga kwanyu mwendo kanina meri Deruragire ndekita murera rika Deruragire ndekita murera rika Angesaria wendo Nagawa weka ngona ndekita mbegwate Batarikitie we kuoka nduri wajira Batarikitie we kuoka na nduri oiga Wero-ine tari na mae kuigwa kisaya Ugakinya kona kava kwizikinae Bebinde ti wega mundu gwikenia mwene Niwe gitumi giakwa kwizikinae Tenero amasaria Tawa kwizikinae Waina rebaro mbita baile Ete mwone kijo Ore mwene wa Facebook live Naingia tuta hii mwene wa TikTok ya kumaka zonzo endie ayane aria murego iparia Wale mokue muiru muiki saizi yake otenagare ndemedi no athire gwa fundi Sofia soka kwa thabari ndi nditu ino hindi ndiriuka na thuri twarie nawe na thoguo Irona saizi yake atukutheire gwakwa nzai eroreirwo ndi ciana amerage ndi kuvau Shokera rege Irona saizi yake atukutheire gwakwa nzai eroreirwo ndi twana amerage ndi kuvau Igwe ngoma Akoya kuguruguo kuria kungiriera-ine agoka na rivathi akiwaga niarabiru Sofia soka kwa thabari ndi nditu ino hindi ndiriuka na thogwe Sokera ude moni robaro Sokera akoya kogoro Kawa igwe Irona saizi yake atukutheire gwakwa nzai eroreirwo ndi twana amerage ni vovau Neba mau Akoya kuguruguo kuria kungiriera-ine agoka na rivathi akiwaga niarabiru Sofia soka kwa thamari ndi nditu ino hindi ndiriuka na thuri twarie nawe na thoguo Hiyo ni effect ya kidukolo Mwana wa YouTube Inoro TV naingia sai Agioka emburi Nguko ciakwa cimuone ciambagia gukengeta iteci ciakĩona rwĩgĩ Nĩrio naruta Sofia soka kwanyu thabarĩ nĩ nditũ ĩno hĩndĩ ndĩrĩũka na thuri tũrie nawe na Otumio ranywa joy Ndiagacoka na thutha ũguo kaugaga nĩ mama Mũgathĩ wa kĩkaĩ ndũkĩiganaga nĩwe wekĩrire wendo kĩraka wendo witũ nawe ũgĩcambicũka nĩkĩoyora biũ nayaga mwĩti ũi mwendo coni nĩwe watũmire thoko ĩkĩiname ũi mwendo coni nĩkũrũgĩrĩra ndeto kabaithĩkire Mondo wetagwo Janita Kamsopa Tizo K na kuona sana Audio fuate Follow Inoro FM Subscribe Inoro TV Rĩrĩa wandigire na ũngĩtiga korwo ndĩndakuire ngĩrĩ mũbuthu ngĩtiga oraga ngĩnyage cũcũ nĩ ta wakĩendaga ndiendigĩrwo kĩrumi Eui mwendo soni ona iti nĩciũĩ arũme nĩoge ũi mwendo soni na nĩoge monaga ĩgĩcika ngotĩro Tizo K na kuona sana mwana wa Facebook Live Inoro FM Prince Kendi na kuona sana
Irish. Mumera ithare ari muguko Mazikia uruide ndaguire wega ite Riria wamenire ndandietirwo Ndatigire mwao gikora igima Ewe mwendo soni Mwendo soni Mwendo soni Gwito ndaguriti ngomba itithĩcagĩrwo Ewe mwendo soni Mwendo soni Mwendo soni Gwito ndaguriti ngomba itithĩcagĩrwo Kariukite magana katu Utanduire nire karu yonga gutema Sigwa ndekere matuku tanana yonde ure Wakakuigwa ndugakeigwa ihitiria Igo kamako muria maisa matikere bata Choi wito kuria nanda tokwo gwi bata Ekono nagekarie ndewe na magego Mwana wito kwende ukageria gukaria Kumbe na kumumunya Mumunya yao Arekiuga gukatire na ngeigwa mukamoega na toiu thinu tigagithira akitira kiria katigia kamuthithu kende utuko nigigiukaga gikarega mbithe ko maisa matikere bata Choi wito kuria nanda tokwo gwi bata ikondu onage ukarie ndewe na magego Mwana wito kwende ukageria gukaria kumbe na kumumunya Ubiona kumumunya Eru No thuire kuria ne hake Gotire Ari thino ni kwiyuma tuyumaga ikeno Ciana ikonagia kuria Warire athinagia waigire Agikomba uri nduka mana githii Ikeno eyumire Maisa matikere bata Naite wito kuria nanda tokwo gwi bata Ikondu onage ukarie ndewe na magego Mwana wito kwende ukageria gukaria Umyo na kumumunya Nakuona sana mdogo wetu Dennis Muthoni Iroko Anyeri Computers Brayo Bulu nakuona tena sana Waithira Joroge Generator Kemani Mwaura nakuona sana Jerry Wakara nakuona sana Pati nakuona sana Divas Cosmetic, how are you doing Naomi Anna Karis Wajaguara Koroine akuga Ngakua Na korone ndaikia ndariukio Tondu kuma twendana ndithiko nyingi Na ndire ndona urua kukairisi Kuma mothe ndagutwa mutumia Na ndikwenda ngini ndoimbira kiaro Kuma mothe ndagutwa mutumia Wamburi na ndikwenda ngini ndoimbira kiarosi Shomora Wambere nguendeire kio giakuwe Na ciiko ciaku njega ona gĩtĩo Na ihinda nĩikinyu ithuĩ tũikaranie Nguonage ngo wakwa mũnyendi-inĩ ngakena Kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngĩndĩ ndoimbĩra kĩharo Kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia Wambũri Na ndikwenda ngĩndĩ ndoimbĩra kĩharo Shiro Dancers fanyeni hivi dancers oua Ona ndĩmũgie kiũrĩ wakwa Tondũ nĩũnyendete na nĩngakwenda Na wahĩtia ngaiga sori Nĩguo wendo ũyũ witũre na mũthigĩ Kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngĩndĩ ndoimbĩra kĩharo Kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia Wambũri Na ndikwenda ngĩndĩ ndoimbĩra kĩharo Umamothe we mutumia wa mburi O akia rĩngĩ Ũtue wa ng'ombe Sawa Tonanire tũrĩ agima tũkĩendana Ngĩkwĩra ndĩndĩteraga na ngaigania Na ngĩkwĩra bata wakwa tu no mũciĩ
rota guonokita nawe ukizira rota guonokita ndina matondo endo timukimo wa mata gutairie komona kaigo wa mami na gisigande kia irie kwatero nake omuto eteithie na mito yakwa nake omuto eteithie na mito yakwa gakene Ginoya Ngai ikoragwo githiururi noria gwatuka tigo magukiaga na mwiro wa ngoro mandukinyaga niciaraga ndekahuna mwendeikaire niciaraga ndekahuna mwendeikaire oroa tondu wendo ti mukimo wa mata gutairie komona kaigo wa mabi na gicikandikia yugirie kwatiro nake omundo eteithie na mito yakwa nake omundo eteithie na mito yakwa gakene tonandire turi agima tukiendana gikwira ndindikera na kaigania na gikwira bata wakwa tu no mucii nawe ukizira rota guonokita nawe ukizira rota guonokita ndina matondu endo ti mukimo wa mata gutairie komona kaigo wa mami na gicikandikia yuirie kwatiro nake omundo eteithie na mito yakwa nake omundo eteithie na mito yakwa gakene cio mugongo we nona andu aitu a kamera ngai mugongo ndio tuina oagira ithaga kairetu na wendo manuthu nuthu nyenyurage cienyu uthimagira wendo nducinyuage ta ndawa kana ta maguta nduire nyuagira nduka-inĩ tondu wi muthaka ningĩ we ũrĩ kira ũgĩcagũra kũnyarira nduĩke useless tondu wi muthaka ningĩ we ũrĩ kira ũgĩcagũra kũnyarira nduĩke useless nekijoni mubaya Isemania kuria we oracereirwo kũ gũthũkagĩra ngona tokĩmberia nĩ muoyo na nĩ oreire apĩ ũkĩrĩa kuku choma na mbaru cia thenge ũgaikũrũkia na wanĩmani ikambũkaina mũgithi mũndũ ahutie kĩrĩa tarĩ gũkĩrago mikono tumari ũkĩrĩng'aire ũkaina mũgithi mũndũ ahutie kĩrĩa tarĩ gũkĩrago mikono tumari ũkĩrĩng'aire shamara Nĩngĩtũraga oagire ithaga kairetu na wendo manuthu nuthu nyenyũrage cienyu gũthimagĩra wendo ndũcinyuage ta ndawa kana ta maguta ndũire nyuagĩra nduka-inĩ atĩ tondũ rĩ mũthaka na ningĩ ũrĩ kira ũgĩcagũra kũnyarira nduĩke useless wana wa subscribe Inoro TV na wana wa follow page yetu ya Inoro FM na watu follow mwana wa TikTok chava sigima hua chabwe mwa hua chava ni moja Ithoni cigana atĩa mwendo wĩirate oi kunyonia thara mbere ya andũ wendo mumbe na mwambe no gatiri ho kwĩrĩrio maĩ no rĩna kĩro mũrimũ rĩ raithi makũingĩra mwĩrĩ no gĩcoka makuma kwĩre nĩ ũrirũ mũrimũ rĩ na raithi kũingĩra mwĩrĩ ngwĩre no hĩndĩ ũkiuma kwĩre nĩ ũrirũ huyu ni mubaya na rika na naitakea ndani ya nyumba MC Anigashoka Chansiba wĩirate nĩ ũkũrĩine wega na ũru mwendwa ndingĩciĩko mbere ya mĩario mwendwa nĩamo ciaria ku rĩrĩa mena gathĩna tũteithanagio tarĩ mathĩna makwa tikwĩgana ndĩregana no ririkana mĩrĩ tũndũ nĩ tũingĩ ngũhatũrĩire tikwĩgana ndĩregana no ririkana tũndũ mandĩ tũingĩ ngũhatũrĩire
nakuona sana. Isaac Kigige Kieni Ambassador nakuona sana. Mighty Blessing Susan Igwadaro. Gasharo wae plus. Mieri ele atwaririe meru mwendo agutwarite okone Mount Kenya. Gikuruta eho-ine ari mburu iguceragio kone utonga wa Kenya. Kunia thungu hindi ya mokite tu wa Kenya riri uria utumaga moime ruraya. Kunia thungu hindi ya mokite tu wa Kenya riri uria utumaga moime ruraya. Mwaria mandi kwinyarakia iguru riaku mwendo kana tite maithori ndi undu waku. Mwaria mandi kwinyarakia ndi undu waku mwendo kana tite maithori ndi undu waku. Dana igwa shokera. Mwaria mandi kwinyarakia iguru riaku mwendo kana tite maithori ndi undu waku. Unini wakwa wothe wa waitanga thi nimagutire nyoni njega mwere-ini. Unini wakwa wothe wa waitanga thi nimagutire nyoni njega mwere-ini. Bye bye mwendo wakwa ona veturu kuiria kandire Jesu ndagika ya mwiso. Bye bye mwendo wakwa ona veturu kuiria kandire Jesu ndagika ya mwiso. Wokera. Mondo konyana Alice amo ngie mono. Inae kumenya naona kwendana. Inae kitu nawe kelio takioma. Inae ona koro wendo ni mugurwa. Inae nitaiguaga tiganire. Wangare wa mwalimu. Inae niria twariki nawe. Inae sikuciatengeraga muno. Inae tora nongeze kuboeka. Inae mora no matigano. Inae nae we wagithira nako. Inae tera we warorira nako. Inae tondu nduraga gucaragia. Inae oro watigwo nyamukeria. GNF Collection mwana wa Roiro. Sobi. Inae niwe warikaire tukambere. Inae kuzira ciutari ndero. Inae waziraga ciugo kamaka. Inae erirwe thiaga na mbuto. Inae ni wandutire wendo muingi. Inae nginya nekirie ngimachua. Inae waheaga ciugo cia wendo. Inae ndainuka ngathi kwira mami. Inae kaĩ we wagĩthira nako. Inae njĩra we warorire nako. Inae tondu ndũraga gũcaragia. Inae oro watigwo nyamũkĩria. Wokera. Inae naririkana mũthenya ũmwe. Inae thigũkũ-inĩ ya Madaraka. Inae wanyandĩkire ka message. Inae ndonirie nginya Joy witũ. Inae kaĩ we wagĩthira nako. Inae njĩra we warorire nako. Inae tondu ndũraga gũcaragia. Inae oro watigwo nyamũkĩria. Jackie na kuona sana modo wetagwa John Tegashon. James JC Mwas na kuona sana. Modo wetagwa Freshi John na kuona sana. Samija Bayawera. Dilateni wase wa kamera wakidance. Kweli ngenda thindi agagambutegi. Na ndiretuaga ũrĩa ndĩ mũjaja. Ndiroigaga nĩ kũrĩ wendo wama. Ore moru oyo. Na rĩu tarora ndĩndĩndĩo. Ndĩrutana maitũ gaka ndĩgagũa. Ũyũ nĩwe ngwenda na chapĩte ũguo. Ona kariĩ gwĩte arũko ndĩ ũguo. Wĩthako koragwo maitho-inĩ mamwendani ũũ. Ndirĩ ndaigua mathiko mũndũ
akuje Ugusongia indui kinya kinyai Natoke kwenda tu oguo hana Tiga kugathini umenetwo ni andu Magigwitaga kageci mathundo Ate wagiriirwo thakage hora Mere kuma muthi ndi wage mwene Munya ndigukwenda uguo hana No tige kuga ni umenetwo ni andu Magigwitaga kageci mathundo Ate wagiriirwo thakage hora Ate hora Ihora Mere kuma muthi ndi wage mwene Oyo niwe kwenda na tapiti uguo Shamara Ona karie gwite aruko ndi uguo Utha kokorago maitho-ini mamwenda ndiwo Ndire ndeigua mathiko mundu akuite Ugucokia indui kinya kinyai Sura yaku ti njega uguo munyeni No nindirutĩire ũima yandi Mai mwarie mwe manjia gũgũcema Magĩkwandithagia ũrĩa ndĩ wahana Wamahe matũmbũci ũyũ ndĩ wora Ũyũ nĩwe kwenda na champini ũguo Ona karie gwĩte arũko ndĩ ũguo Ũtha kokorago maitho-ini mamwenda ndiwo Ndire ndaigua mathiko mũndũ akuĩte Ũgũcokia indui kinyai Ririkana thutha wa ndagĩka ta 10 nĩndĩrakũrehe na 90k Kamso tondũ thaa 5 na ndagĩka 47 after dakika kitu 10 athiĩ kũnina ithaa No nĩ harĩ tũmaũndũ ndũcenjie Harĩ tũmaũndũ ndikwenda ũcenjie Kũingĩraga babu na iratũ cenjie Na kũrĩaga njonjo gĩtanda-inĩ Na kũhoragia thitima na kanua Ngai, ini wewe Nĩ harĩ tũmaũndũ kwenda ũcenjie Nĩ harĩ tũmaũndũ kwenda ũcenjie Ĩgũcenjia baba Ndarĩ tũmaũndũ tu kwenda ũcenjie Nĩ sawa nĩgũcenjia Kũingĩraga babu na iratũ cenjie Na kũrĩaga njonjo gĩtanda-inĩ Na kũrĩanĩria ngima na soda Jojo Na ndingĩcenjia kũhoragia thitima na kanua Ĩno nĩguo horagia Ũyũ nĩwe kwenda na njambĩte ũguo Ona karie gwĩte arũko ndĩ ũguo Ũtha kokorago maitho-ini mamwenda ndiwo Ndire ndaigua mathiko mũndũ akuĩte Ũgũcokia indui kinya kinyai na kũhoria thitima na kũgũrũ oya guo gatana andũ arĩa othe mahoragia thitima na kũgũrũ Ngai no aramuona awaona sana nimeband nimeband Regina na band Na nĩũĩ mũndũ watonya ngoro nĩũnyamarandia Mũndũ wakwa na tũikara Igũra njĩra ndiganĩirwo Ndingĩhota kũriganĩrwo rĩrĩa ũranjĩra ndiganĩirwo Mũndũ wakwa thiĩ toro Niĩ ndingĩhota gũkoma Jimmy Jemo Suwaina ina masemodhoni karo nyamo Masheta Lewis Oro nĩwe ndĩrathimĩra ndoguo Athimĩra njĩra kana Mũndũ wakwa nawe wahota gũkoma Igiota Koro nĩwe ndĩrathimĩra ndoguo Athimĩra njĩra kana Mũndũ wakwa nawe wahota gũkoma Ukianza kubembeleza una band Ukianza kubembeleza una band Mimi na batiki Usha band mara mingi sana Okera
Mwene Kijo Makeo gikuyo na hiti Nikoi wego Yale wakaya rembo Tira mugi tui kuri uria tui Ukimenyaga ndio ikuri uria tui Tira mugi tui kuri uria tui Ukimenyaga ndio ikuri uria tui Gutire mundu ukiigino Muikitawe akino akabaratani Gutire mundu ukirekereria Muikitawe akino akabaratani Maundu macio ndekaga ngĩgũthima kana wathaitha no githĩ warĩbenda ingĩciria ũguo rĩrĩa andũ very lonely ona no ndĩtware borithi ndahĩtĩtie ingĩciria ũguo rĩrĩa andũ very lonely ona no ndĩtware borithi ndahĩtĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩigino mũikitawe athiĩ no akabaratani gũtirĩ mũndũ ũngĩrekereria mũikitawe athiĩ no akabaratani Nanare amate kudirira matoiru kiera kana ruki asika akene pora matusia Nairobi kunoriro ti gukura nido yani nare marumaga makaua nanokyo kukira ire tu mundu enda muka agire muiki kwithina na ithe arisi we mondo arisi eyo kamwendo wa wendi uranzi wa mondo arisi Toria ndagĩtũrĩrio gĩtambo Shamwana Kĩanana nema kũhĩa eta gũtĩri yarĩ ndũrĩka We Kĩanana nema kũhĩa eta gũtĩri yarĩ ndũrĩka tathata kware Na kulima di kulima nogoe konyora masani maduka vire saba Yadeire idhato esire naderu Nagesira seje nagevava Kekeligo ni korera Kana ine gosiguranira Alisi, we mwendo alisi Kuyoka mwendo wa endurance Wa mwendo alisi Toria ndagĩtũrĩrio gĩtambo Akwĩrira ngĩoka gwaku weni Kijo ndĩroka ndĩburu niĩ package Wanyenda ciana ciakwa wendaga ngendie gĩkomba kana ũika mũkũnji Ngĩkwĩra wanyenda ni Kijo ũmenyage ndĩndĩrĩ na ciana ithatũ Na kĩmwe nĩ gĩkũigana nono gĩkũhũre bara ndungu njake ũitau Waine Kijo, yurenda ngũtũrĩria wewe chunga sana Mimi si achangu ina mimi siwezi band Nigetiwa nayo Ekoria doito kaenda ligiro irogenda dire daruma kai Edagitora diuroro kiro ndiukia ina mururo Atukeke okairo ake saria wira Bemuthomu githomo gitandithagia niciarikire ndongo Shamara Nasiriki thiko ici nĩyo yaragia nĩciarudire njĩra gũcoka mũhuko rute gĩtuĩku Ngai njiguĩra thandĩ waku oi Ngai nowe mwĩhoko wakwa Hawa na tusi forehead yangu Mungu anawaona Katedrasa inita Jomo Kenyatta International Airport Ĩno itũ gũtũma kere maitũ mwana wake arĩ o muoyo No ndĩretha no ndĩraũra kĩriyo ĩciathira kara kĩndũ kĩũ
Ndiuru no murimo ndirio na mwoko Ngai tigwira thande waku oi Ngai nowe mwoko Gure wa Orokarao salimiana HQ sana Mheshimiwa Boni MC wa Modidi Gashero we plans na kuona sana na mani nyakuka goke ite muire kuigwa niwe mweterire matatu ngeterera tuthie tugethe wira na niwe wari koini ukirurumbirwo ni aciari twakaga twatutugathuria ndu tuyo teithio ukera mukagucio muthuko agituingate ukoiga tiwe Ngai ngahingurira ngui kwanyu twagunago ni ihenya 1 2 3 kamana ndohe handu ugwetire wahana tongiaria ati angaki watuma nginya andu manjere na forehead the forehead yako irasa ina gukira ke Jomo Kenyatta International Airport na by the way DJ Steve noga vuzumu oe mwana sawa takaithia mashabiki maku kamera yaku ni no mashabiki mane kijo nditamugeithia ndacokia ngatho ni undu wa guikarani nani o riria nyambiriirie nginya thaa ici ndakinya gutiriha murora thimo wow na ni uwereke ngwire ndu maruga ati uraina ta mundu itagwo Tonia no ukorwo ni mwene nake kana ni wanyu asti witu no ni tu ndathoma ciuria kuringana na ciroka nginya Ben ni akugeithia muno mundu itagwo ngure wa Mareve kure mena wa Orokarao ndageithika mwena wa Facebook ati umebant mimi nimebant mimi siwezi bant